Nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ kambuni ya Your Choice Therapeutics mwena wa California wĩgiĩ ndawa mũthemba wa YCT529 ĩrĩa nĩ ya mbũrũgũtũ ya arũme kũmeria o mũthenya nĩguo gũtema itemi rĩa gũbanga ũciari na njĩra ya gũtigithia kũruta mbegũ icio cia ũciari, kuona kwa ihinda iraya arũme makoretwo makĩhũthĩra mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ kana kũhingwo mĩkiha ya kũruta mbegũ cia ũciari. Amwe ya arĩa twaranĩirie nao maugĩte nĩ ũndũ mangĩhĩmbĩria akorwo nĩ ũiguithanio wa kwaũra mũtumia mũrigo wa gũbanga ũciari, atumia amwe makiuga atĩ nĩ ũndũ mangĩnyita mbaru igana kwa igana. Mũndũ akorwo enda kana akamenyua nigetha mutumia angĩkagĩa kana makĩrana kũrĩa kaumĩte. No ndĩmũ support igana kwa igana tondũ ndũ tũgũkorwo tũkĩhũthanĩria ithuerĩ tondũ anakorwo nĩ gũkorwo na some side effects onake mũthuri onake nĩ egũkua aigua na ithuĩ tũiguaga matige kuona rĩmwe tarĩ gwĩtua twĩtuaga. Ingĩtĩkĩra ona mũthuri wakwa ndingĩtĩkĩra ahũthĩre tondũ ti ũndũ mwega mũthuri kũbanga ũciari, ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩbanga ũciari. Ona gũtuĩka kwa ihinda iraya atumia nĩo makoretwo makĩnyita itemi rĩrĩ na ũcamba mũingĩ, arũme aingĩ maugĩte mũtugo ũyũ ũthio na mbere magĩteanĩria rĩendekithia rĩrĩ. Niĩ hakwa hau ndingĩtĩkĩra ona ũtirĩ kũiguĩka ũndũ ũcio na maũndũ macio rĩ matũrĩte na atumia rĩu koguo ithuĩ kũreherwo maũndũ macio makwĩrwo tũbange aciari. That means nĩ kuonania na rũrĩrĩ rũtigũthiĩ rũhukĩte tondũ rĩu rĩ thaa ici niĩ nĩ hingo bataire gũkorwo ngĩongerera kana gakwa ga kerĩ kana ga gatatũ. Wakĩnjĩra nyuate mbũrũgũtũ na ndikĩrĩkĩtie wĩra ũcio. Atirĩ terms kana terminology ya Gĩkũyũ yarĩ ya mũthuri abange ũciari, aciare nginya ahotithio nginya agakũra. Kũringana na riboti itiganĩte cia ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo mabũrũri ma Amerika na Canada gatagatĩ ka mwaka wa 2019 na 2023 cionanĩtie arũme aingĩ mĩena ĩyo nĩ makumĩtie gũbanga ũciari, no gũkũ mũciĩ gũtirĩ mũthuri ona ũmwe ũbatiĩ gũbanga ũciari tondũ ciana nĩ kĩrathimo na ciana nĩ kĩheo. We ũranyua nĩgetha ndũkae gũciara na nĩ kũrĩ ũrathaitha mwene nyaga amũhe mwana tondũ nĩ agire. Ndũrũme nĩ mũigi wa mbegũ na mbegũ ya mũndũrũme no igwo ĩgaciara generation ya mĩaka 1000 ĩroka kũringana na ũrĩa kũhibathwo. Ũguo kũngĩtuĩka mũndũrũme nĩ akũninĩrwo mbegũ thaa ici nĩ kuga generation ĩroka nĩ tũkaga ciana. Ũthuthuria ũyũ ũrekirwo kũhũthĩra arũme 16 a mĩaka ya gatagatĩ ka 32 na mĩaka 59 itĩna rĩa mbere, na arĩa maratereba ũthuthuria ũyũ maugĩte no megũthiĩ na mbere na kũrika ũgĩ-inĩ wa kũmĩagĩrithia nĩguo ĩgune arĩa mekũmĩhĩmbĩria. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.